Andũ 12 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi mwena wa Transmara ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Narok magĩkũĩrwo gũkorwo marĩ amwe a arĩa maracinire nyũmba igĩrĩ hamwe na mĩgũnda ya igwa itũũra-inĩ rĩa Nkararo. Sijui kama ni vita hii vita inawasaidia na nini. Watu wameanza wameanzana kupigana na kutumia michale na mikuki ati kwa sababu ya mambo ambayo serikali inatatua. Kamishina wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti augĩte gũtirĩ mũndũ ũkũheo mweke wa kũnyarira andũ arĩa angĩ, gũkũ akiuga mũcemanio wa gũcokia thayũ matũũra-inĩ nĩ ũtabanĩtio na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekũng'ethanĩrwo nao nĩ watho. Kuna watu wamejitokeza wakifikiria hakuna sheria nchi hii, wakifikiria watu hawataki kuishi. Saa hii sheria itachukuliwa kali sana kwa mhalifu yoyote, uwe mwanasiasa, uwe mwananchi wa kawaida, uwe mchochezi. Oho Kimiti nĩ arutĩte mũkana wa kũgathĩka kafyu ya kuma mathaa ma thaa 7 mũthenya nginyagia thinacara cia kĩroko kuona andũ matikoretwo magĩtĩĩa watho ũrĩa ũkoretwo kuo. Hata ile kafyu iko hapo kwa sababu inaonekana ya kwamba hawajaridhika. Kafyu inaanza saa 10, wakicheza tutaipeleka mpaka saa 7. Ona gũkĩrĩ ũguo maabithaa a borithi nĩ marĩkĩtie kũhithũkia mĩguĩ 12 hamwe na ũta kuma kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtabania mbaara. Kimiti akiuga nĩ marathiĩ na mbere na gwethana na indo ingĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũtharĩkĩra aikari. Hii kasuba ya kwamba wahalifu wanatengeneza cartel, wanaiba ng'ombe alafu wanaenda wanauza, inachinjwa, alafu kila mtu akalaniwa analipishwa. Hiyo biashara imefika mwisho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.